Ukiri mwega mwiroreri wa Kururia TV na muhia wa maingi wanyona haha ni njitagwo Jojo Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo gakena muno ni nyuothe gwitikira go subscribe thini wa channel ici cito na kuri kambuni iria ciothe citikite gukorwo cituhete wira tukiri andu akenu makiria na muthenya wa umuthi ndina rugano rwa mwanya makiria rwa muiritu uyu rakiona haha ni nyarari thaka na tukiarangia nayo ejirire ni retha mundu amusoko ni chafu no muthenya umuthi tuko tukimenya atiriri bururi wa Saudi Arabia kana bururi wa Gulf niki wakimwika amu akimurorogwo ti mukenu thini wa uthio wake ni maria akionire hihi mamwe gwikinya handu na ukinyitwo ginya kia hinya no mbere ndaya tuko tukimunyita ugeni tugeithie agitwire atiriri agitagwo atia na hihi ri akiumite mwena uriko. Karibu sana. Nyambe ngeithie mwiroreri ario hari ari niguo kwa maritwa ni Winnie Jerry nyumite mwena wa Murang'a handu hetagwo Keno o haho hakui ana haria tuikarite o haho uguo riu gitumi gitu uko tugigwetha ri na uko tugikenda guguthikiriria rugano rwaku ona mwiroreri ona kini arenda kuigwa experience yaku ya bururi wa Saudi kana Gulf yahanaga ati ndirio twambiririe hihi niki gya kuguciririe guthii bururi ucio. Wa mbere kiria giatumire thie Saudi Arabia ni uria ndaikarite Kenya uria muwi Kenya thaa ici gutire na mawira maraigana andu othe so ni hakinyire handu na ndina ciana ndirarera ngiona thie bururi wa Saudi Arabia ni ndagithire na tugikinya Saudi Arabia twathire turingi nyambe gukat short kidogo uguthie na agent kana ni ugitwara uguo? Ndathire na agent na turira twakinyire Saudi Arabia twathiite turingiri ni twamukirirwo ni kambuni ta gutinda ngigweta maritwa na tugitwarwa accommodation no rira twakinyire kuo ri he kindu kia makirie kindu kia mbere twambire tukikwo ni twambire tugitunywo thimu citu na tugiteta muno tukiuragia niki giatuma tutunywo thimu citu. Rira twatunyirwo thimu ri twikarire tugeta thiko ithatu uguo niguo twaheirwo thimu tuhure thimu mucie tuge at least ni turakinyire ni twakihurire na tukira okay andu itu ni mamakite tondu warora maundu maria marathi na mbere Saudi Arabia ti maundu mega gutikoretwo gukiheanwo ati maundu mega maigie kuo so ni mamakite makarigwo kai twathire guku nginya thimu citu citaraingira so ria twamahurire ni macokirwo ni thayo from there ni twatwarirwo accommodation ingiko okay kambuni ino twatwarirwo ri ni kambuni nene so yari na accommodation different ni twatwarirwo kundu kungi na kuria twaikarire tugeta mieri iri uguo kwina thina utari wira kwina thina wa irio tondu twaheo kamucere ka white na gatumbi twomereirie ke tuge ndi twomereirie hindi no marikara guku mieri iyo iri ni mwi group ya andu igana turi aingi muno more than 100 twari more than 100 from there twani na wiki igiri niguo twambirie kugia na ma clients so ni ndathire na ngigia client wakwa na akingira na tugithie gwake no riu twakinya ri ari na ciana ithano twana tufuatanite we twakinya gwake ri kindu kia beto twakinyire utuku ngiheo gapilo ngiheo duvet na ngirwo ngome hau thi tondu ndakomire thi ndikurega ndakomire thi no tuikarangite tuge ekendimuhe 1 week muthuri uria wa nyumba ria ri ni ambirie maundu matari mega mutumia wake ni athiaga every weekend ni athiaga kwao so muthuri uria twatigwo nake nyumba ri kwirimwo kuona ni andu ma kitchen anjira ndehera mai ngicoka ngakora nona makuo maya mekiraga maraihu ngakora aikarite yani kiundu kingi we amepanua tu miguu hivyo yani unaona kila kitu ure
kireo ikiambia kumakia ngirigwa nona riu he maundu wonaga ukona mundu he kindu arenda ni twagikarire na hindi no urona amepanua ri reaction yaku ndukumwira ikare wega kana ndukone na kaundu kana mwarangagie nake kuru ndakwiraga hatiri undu akunjira we guikara uguo we ukorwo tempted na ni mundu bururi wa nanja riu ni uraigua nae mwiri waku tondu riu wiko so ni ndaciumaga ndinona no mwiri waku ni wendaga obviously niko binadamu ekejari na githweri hau mimi ni binadamu ndirahuthira thakame so wona maundu mangi ukaigua totangi resist but waririkana kuri uri bururi wa nanja bururi kwanja wa arafu na arafu ni kuigua uria mekaga andu so ngeka ati ngatiganirio horo so ndiamuragia oneka uri areka ndiamuragia niki kiratuma wiki washa ni akinyire muthenya umwe mutumia wake agithii athie ni twatigirwo nake uria twagitigagwo nake ngithie bafu ngithamba no ndi bafu ri akiningira murango akinjuria niki ureka ngimwe gwithamba ndirethamba akinjira sawa we warikia ri ungore he undu ndirenda ngimwira ni sawa aya ni ngirikia gwithamba no ngithie kumai ndathire ngikorana nake hau murango-ini na ngihauka muno hindi no murango wa bafu-ini hau murango-ini wa bafu-ini ngihauka muno ngirwo niki agwikaga ndiatindanire na kumuria niki ngikuruka tondu yari nyumba nene we riu nawe wina gatauru gaku riu wigirire gatauru gakwa ni gagakinyite guku uguo kamang'ero riu nie ri ngithie na ngingira kuria ndakiritwo ngikomage ngithie ngicenjia ngikira nguo ngiuma riu ngimuria niki ukwendaga akiambia maundu akiambia kuhana ta kuhutahutia na before yo ri ni ndahurire supervisor wakwa wa Kenya ngamwira he maundu marahanika matarangenia so mundute nyumba ino mundu ari nyumba ingi akinya hau ngiona aca ngimwireterera hanini harakuhutahutia ngiuma ngimweherera ngithie ngioya thimu yakwa he mwiritu worite warija so ngimuhurira thimu ngimwira riu kuhana na ni ndikuhota kumiriria nyumba iriku ino na ndahurira kamboni thimu gutire action maratake so akinjira ndimutumire location ndamutumira akinjira ona hau urire ti haraihu na haria turi ngimwira ni sawa ikai uguo mundumire driver oke angire kwari thaa thita cia utuku ni magitumire driver ni ngiuma he maratathi twikiraga magiko ngiuma ta ndirathi guteke takataka na kuuja ndauma ri ni ndathire o hindi ndauma gate ni kwa munyaka wa Ngai kenjuga ni ta munyaka wa Ngai ri gikora gate ndiahingitwo kihingura gate ngiuma no ndauma he neighbor wao wari hau akiona mundu ni kurarora so ni ahurangire thimu ihenya kwi muthuri uyu amuhurira thimu ri akimwira riu he mwiritu urauma haha ndio ria meranire ndio ria meranire ngiona driver akwa riu ngimuhurira kwa bahati njega ri ngithie ngikora gate ni hingure so ngiuma ndauma he neighbor wari hau akinyona akihura thimu ihenya o gatagati-ini kau ri na ni ngioya thimu yakwa ngioria driver eha kinjira arora street ona kwina kamera nyingi na ndako risk so akinjira uria ingihota nyume ihenya riria ingihota thie ndimukore haria ari tondu ari handu kona-ini akinjira uguo anjiraga we akindariria anjiraga ni ndirona uria urathi uguo uthiete uguo utetakataka icio ucoke ume ihenya riu ndathire ngitenyera na ngikinya nginya ngari-ini haria yari o riri ndaingira ngari-ini ri niguo ndonire ngari ya my boss riu thutha witu itutenyeretie
tugithie tugikinya handu hari na kware ona twari hakuhi nginya kuingira kware-ini tuthie tuharurukite no kwa bahati mzuri agithie akikate akirugamira hau so na akihoria nginya matawa ma ngari tondu nona kwa utuko akihoria nginya matawa ma ngari so boss ndika ni kuona tonire ngari uria athire ahitukite ndonire uria ngari yo yathie arugama hau tugikara like 30 minutes niguo twacokire tugithie na mbere na thabari tugithie na ngikinya kuria ndathiaga ngikora iretu aria na makinyita ugeni the following day makinjira kwi bash ya umwe wao kwi kundu gwitagwo istiraha kuri ugo Saudia so ni twathire istiraha na riu gutinie kidogo ri istiraha no ri ni ukoragwo na mawatho makoragwo kuo undu cino tungida kumenya tuiguite muno ngano cia istiraha ni ukoragwo na mawatho makoragwo kuo guthiagwo ni ya hihi kuna maundu makoragwo makihanika kuu Kenyans macemanagia niki githia na mbere kuu reke tuge ni ta kirabu okay ikoragwo ikirumu kinene makamete ta kirabu tondu riu kuria Saudia gutikoragwo atina watho ucio wa kiria yani as you all know Saudia ti free country so mekaga maundu mau thi wa chini ya maji so ni twathire istiraha tugithie na tukienjoy actually twararire kuu tondu twakithirie kuu kwari na mugiyo gutingiaga kwira ati gutikona joy Saudia joy ikuo aya tukiuma hau so the following morning niguo tuinukaga twi ngari-ini ri twahingurite ndirisha ciothe no turi arefi turi ari ithuothe riu ri twahingurite ndirisha ciothe Saudia gukorwo no rugari muno na ndungithie utehumbirite kire riu njohi iratuonia atiriri turio Kenya yani ndio yatuonagia atia ni twathire tukihituka ngari ya muthigari na muthigari ucio kiambia gutufuata from there tugikinya tauni etagwo Jeddah niho tuonire ngari no ni tufuatire muno kiria driver uria watukuite ri agitwira reke turugame tuigue mundu uyu niki arenda na akirugamia ngari arugamia ngari ri mundu uria ni umire na kijitambulisha ni muthigari riu ni twambire tukimaka muno he nyumba yari hau hakuhi tukithie tukiingira kuu thina tukihingira agitwira hingurai kamwira thigari ringi sikinyite tuko twarikania na inyu tukiona aca tutingieterera guka tunyitwo tutwaro thiini tuthi tugaikare kuaca niguo tweranire tume o mundu oe njira ya gwake tutenyerete ni ndaumire ndi wa mbere actually ndaumire ndi wa mbere ndauma ri muthuri uria akiuka ena uru muingi muno nake nake ngutha kinguithia thi ngiokira riu niho twambire kumugambira tukimwira haram from there riu niguo twambirie riu mundu kurana njira cia gwake ni tworire but anga ni ari target yake kenjuge ni target yari ni tondu ndatindanire na yangi makiura ni atenyeririe ni athenyeririe na akinyita tondu ndathire ngigwa handu rami-ini ndagwa ri ngikomera nginya thimu yakwa igikua gicicio so ndire na communication any ni manyitire na makindwara thiini ngikara riu muthigari uria ri ni ta target yari hari ni tondu riria tugire ati ni tucomoke uguo ni afuatire na handu hakinyire tondu ni ari na ihenya muno ngithie ngigwa rami-ini na ngikomera thimu yakwa so igicrack na igikua gicicio mokire makeni surround ora kundu nginya ndona ata ni kai ndwikire Al-Shabaab so ni majoire na makindwara police station ngihingirwo thiku ta 3 uguo ya kana makiona ndi magire muno
mona ndimagire muno ndwikire subua riu biu makindekereria makinjira uma tondu ndamerite ngimera ndokire na kambuni fulani mundekereri ni njoke kuo makinjira nyume thi njoe Uber njoke office noguo ndekire tondu ndiekire na communication iritu aria ndimahurira thimu ndungithi kuhoya mundu thimu kuu ati urahurira mundu so ni ndoire maguru ngioya Uber ikindwara nginya office-ini although ni ndahukaga ndiamenyaga riu reaction ya aya anene a office ri makunjira atia atiriri hindi no wagwa ri muthigari aguthi na kunda ni agutiganiria arugamire hau nginya thigari ri ingi cigiuka niguo manyitire so riu ndacoka office ngoro yakwa ndirahahuka ndiramenya nguthi njikwa atia kana njirwo atia no ni ndagithire ngiihuria we ngithii nyingirite ingirari mambire makimaka he supervisor wariho aumite Nigeria ucio ri ni twakimumenyerete tondu agitinda akigamba kou so riria nyonire akiuga mashallah wini amefika ngikara thi ndiatindanire tondu ndio ndari na stress ndarigo riu gwikwo atia ngikara thi manjigire hau nginya makirikia wira nginya hwaini ri ngirwo nyambate ngithii ngitukana na aria angi tugithi na tugikoma the following day ri ni ndarutirwo rumu iyo ngitwarwo rumu ingi riu rumu ire riu ndathire ngigwo ngikara ndi wikai so ni ndathire ngigia na kieha ngirigwo riu tondu ni mahingira guku ri what is next niki guguthi na mbere riu ni ndahingirwo ni ndatunywo thimu ndire na thimu ndi kuria riu ngiyariria nginina wiki temo uguo ngithii ngimera riu ni ndenda muhe thimu njarie na andu agwito matiaraire makihe thimu ciakwa ndari na thimu igiri iria yakuire na riu ingi njeru niguo ndoire thimu riu ngiambia kuhura mucii ngimera gwathire nikio itaratuma nginya mbeca tondu nao ni marigagwo niki kiratuma ndigatume mbeca from there magiuka kugira thimu ngimera ndikumacokeria ngituika riu kichwa ngumu how comes muhingire rumu ndire na thimu ndire na mucoke muke munjitie thimu ngiregana nayo magitigana nanie from there he angi riu mokire iritu he muiritu worite tanie akinyitirwo na kou so akireho the same room iria ndari so at least twinake ri nitwomanagiriria nake from there tuikarite room uguo ngira muiritu uyu atiriri we don't twiteithie tu ithu enyewe handu ha guthi na mbere na kuigwo guku ni mathaa ni thiku ni irathonga ni hingeirwo kuria mieri 7 niyo ni athira hingeirwo ngira muiritu ria riu ikubidi ithu enyewe twiteithie na tondu na thimu ri no kwira tukwira areme na kunja matutumire credit tugitumirwo credit ya mbere tukiamba tukikaka video tugitumira andu mari Kenya makiambia gushare tumagishare nginya FB magishare nginya andu ta etagwo karango wa muraya mundu ta Saika Junior na hari ari by the way thank you muno Saika Junior ni andeithiriirie muno riria monire he video ya tumori niguo mokire riu na uru muingi makienda riu kundunya thimu makindunya thimu madunya thimu ri kwanja hindi riu ndiratunywo kwanja ni mukenya mwenzangu na kiu kindu nigitumaga njigue uru muno ngoro how comes twakinya kuria niki gitumaga akenya wenzako makugaruruke ni undu wa mbeca tu riu madunya thimu ri ngihana ta mundu wa guruka ngiambata building iyo twari ri ndaumire ihenya ngiambata handu hari iguru riu biu ri he handu hari na irima riraihu imera riu
niĩ nĩ kaba ngue handũ ha gũtinda ndecekeire bũrũri-inĩ ũyũ. Magĩthaitha mũno makĩnjĩra aca ndũgeke ũguo. Ngĩmera niĩ mũnjokerie thimũ yakwa. Mũirĩtu ũcio rĩ, he thimũ arĩ nayo yake. Rĩu nĩ ndathaithwo nĩ ndauma hau, nĩ ndacoka rumu-inĩ. Mũirĩtu ũcio he thimũ arĩ nayo. Ngĩmwĩra tũgwĩka ũguo tũkũingĩra rĩu live na ĩno yaku tũkũingĩra live nayo Facebook. Tuoneka at least nĩ tũkwĩka atĩa nĩ tũkuona ũteithio. Na nĩguo twagĩkire tũkĩingĩra live. Na andũ aingĩ mũno magĩtagwo hau. Na ũguo nĩguo kambuni yarorire ũguo ĩkĩona haha nĩ tũgũte wĩra kaba tũrekererie airĩtu aya. No hakinyire handũ ona mauga nĩ magũtũrekereria rĩ, makĩhana ta makwenda gũtũteca we. Gũtumaga nginya irio kĩ makĩhana ta magũtũteca. Ngĩra mũirĩtu ũcio ndũkamake, as long as kĩrĩa video icio nĩ itrendete Kenya rĩ, at least nĩ tũkuona kaũteithio nako no kanini. Ĩgĩkinya handũ ngĩona andũ aya matiratũrĩhĩra ticket. Mambia gũtwĩra atĩ ũhoro wa mũndũ kwĩrĩhĩra ticket na wĩigĩtwo harĩa meri 7, how comes marakwĩra atĩ wĩrĩhĩre ticket ũrute mbia kũ? So ngĩrora ũguo ngĩmera gũtirĩ mbia ndĩrerĩhĩra ticket, nĩ inyuĩ mwandehire gũkũ koguo ũguo mwandehire mũnjokie. Ngĩgũrũkia dread ndarĩ nacio ngĩcirenga. Ngĩtuĩka rĩu kĩrĩa ĩtagwo kĩ? Kĩongo ĩtagwo ng'ũrũtũ. Ngĩenja rĩu ngĩikara ũguo. Nguo icio maugaga atĩ mũndũ ekĩre nĩguo athiĩ onane na, tondũ ũngĩcemania na mũndũrũme mwarabu wĩkĩrĩte ũrĩa ũkwenda, no nginya wĩkĩre nguo icio ciao nĩguo ũthiĩ ũcemanie na. Rĩu ndetuire mũgũrũki ngĩikũrũka nginya obici ĩrĩa. Ngĩmera okorwo mũtirandĩhĩra ticket thaa ici na thaa ici, ngũruta nguo njikare njaga mũkĩnyone na njikarage harĩa gũtirĩ kũndũ mũkũndwara. Ngĩona aca mũndũ nĩ aragũrũka. Makĩndĩhĩra ticket. Actually mandĩhĩire mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio rĩu ndetuire mũgũrũki ngĩmera niĩ nĩ ngũruta nguo njikare njaga mũkĩnyone. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mathire makĩrĩha ticket yakwa. The following day ngĩreherwo ticket ngĩrwo harĩ na mbia matandĩhĩte cia mĩeri 2. Ngĩmera hau mbia ciakwa cia mĩeri 2 nĩ mũrandĩha. Kĩnjĩra haha hena document wagĩrĩirwo gũcaina, na waga gũcaina ndũgũthiĩ. Ndarĩ caine nĩ ndĩhĩtwo mbia ciakwa ciothe na yani maũndũ mothe nĩ mega. Ngĩrora ũguo ngĩona hatirĩ bata gũtinda ngĩbicana reke njoke tu Kenya thiĩ ngatecekere kuo. Na ũguo nĩguo ndacokirio Kenya. Maũndũ makwa na Saudi Arabia ndikani ndahingĩrwo ngĩrĩkĩria hau. Mũirĩtu ũrĩa mwarĩ nake rĩ, wamũtigire o kũu? Ndamũtigire o kũu, no ngiuma kũu ndatigire ndamwĩra atĩrĩrĩ ndacoka Kenya rĩ, ndingĩtĩkĩra mũteceki ũguo ndateceka haha mĩeri 7, tondũ o maikarĩte tuge o mweri ũmwe. Na niĩ njikarĩte karumu kau mĩeri 7. Ngĩmera ndingĩtĩkĩra. So the following day rĩrĩa ndakinyire Kenya ũguo, the following day nake nĩguo okaga. Mwĩrori wĩ harĩa kana ona mũciari nĩenda kũmenya hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere bũrũri-inĩ ũcio gũkũ, o mũirĩtu athi kana arĩa aingĩ mathiaga macoka twamũkagĩra na ng'ano kana tũkaigua ng'ano nyingĩ na nĩ ng'ano hihi cia kũmakania na ng'ano citakĩrĩ njega, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Okay, bũrũri ũcio nĩ bũrũri complicated mũno. Ndigwĩciria ona harĩa harehagĩra thĩna mũno rĩ, nĩ wathi waingĩra nyũmba fulani, mũthuri ũcio arenda akome nawe. Ũngĩrora video nyingĩ cia airĩtu aingĩ a Gulf nĩ wĩiguaga aingĩ maugaga mũthuri ũcio endaga gũkoma na niĩ ngĩrega. Ona rĩu koguo ngwĩciria thĩna mũingĩ umagĩra hau. Ũngĩenda kũ advice atĩa mũirĩtu ũrenda gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio kana mũirĩtu ũrĩa ũrĩ kũu ũngĩmwĩra atĩ? Okay, ndikuga atĩ Saudi Arabia atĩ nĩ othe njũru atĩ nĩ andũ othe oru, tondũ kwĩnao mathiaga na makagwĩra magaikara wega. So ndingĩra mũndũ ndagathiĩ. Ũrĩa ũraigua no athiĩ, but ũige Ngai mbere tondũ kũu mahoya nomo matũigaga. Your worst experience wĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ ĩrĩkũ? Ũcio wa kũhingĩrwo, hau ha kũhingĩrwo mĩeri 7. Ũngĩheo chance rĩngĩ ya gũcoka kũu no ũcoke?
kwaria manie ndingĩtĩkĩra gũcoka Saudi Arabia ndona ũthiĩ bũrũri ũngĩ. Wow. Ndĩndo hene namba yaku ya thimũ. No kĩrĩ ũhene namba yaku ya thimũ thaa ici no ũgĩtwĩre rĩu nĩkĩĩ wĩkaga kuma wacoka mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Kuma ndacoka mũtũrĩre ndikuga nĩ mwega ũguo, ndũkoretwo wĩ mwega, but thaa ici ndĩra hustle hapa na pale ta mahustle arĩa angĩ. Ona gũtuĩka thaa ici Kenya nĩ kũmũ, nĩ kũritũ, ona ũrĩa ũranjĩndorera kũu nĩ kũmũ, koguo mũmĩrĩrie tu. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 120 974. 0794 120 974. 0794 120 974. Hiyo no ya WhatsApp. Na noyo ya WhatsApp. Message ya kĩrĩa M-Pesa. Na noyo ya M-Pesa. Nĩyo kila kĩndũ. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mũrori nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ako soko, anataka kutoka soko ama anataka kubaki soko? Yeah, I'm very single. Na ndingĩmaka, ndingĩtigĩra ingĩona mũndũ ũkũnduta thoko rĩ, ndingĩrega. No akorwo arĩ ready ũmenye. Na akorwo arĩ ready. Na amenya ndĩna ciana ici. Tuko nĩ 20. Akwambĩrĩria 20. Sawa, thank you mũno, twacokia ngatho na tũgũkũendithĩria mahinda mega. Mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua akĩrĩ 20. Koguo ũrĩ hau ũrenda kwambĩrĩria 20. Leta CV yako huku, tumĩre hororo tuone akorwo nĩ njega iko nini, we tũgũkũnengera mũndũ gĩthiĩ nake. No ngũririkanie o rĩngĩ ũngĩkorwo na rũgano onawe wanakiuma bũrũri wa Saudi, kũrĩ makoragwo bũrũri wa Iraq kana ona bũrũri wa USA, mabũrũri macio mothe, na wĩna rũgano ũngĩenda kũheana gũkũ gwa Kuroria TV kana kwa Mũhĩa wa Maingĩ, namba ici cikĩrĩ haha rũgongo ũguo, tu SMS ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩtũkorwo tũkĩona. Nacio mahũraga thimũ thaa 8 cia ũtukũ, thaa 6 cia ũtukũ, kũrĩ mathaa tũtangĩoya thimũ, na hihi namba icio mũririkane wega cikoragwo cirĩ citũ, no ti cia mũgeni ũrĩa twekĩra hau kana video ĩrĩa twekĩra hau ũguo. Ĩtĩka wega, andĩkaga ndũmĩrĩri nguhĩ kĩrĩa ũrenda, na ithuĩ tũgũkorwo hau mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩtwagũcokeria, kana hihi aruti aitũ a wĩra nĩmarĩgũgũcokagĩria message ĩyo marĩkia kũmĩamũkĩra. Handũ-inĩ ha Mũhĩa wa Maingĩ nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau kuma gwa Kuroria TV, na ngacokia ngatho nyingĩ cia mwanya. Until next time, gũkũ tũkĩrĩ gwĩtagwo Royal Rainbow Resort, marũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Until next time, bye bye, shalom.